Mawatho cia mwanya mbe kunyita ugeni miaraho ya umuthi guku ni gwa ceceni guthina urani ya Kameme TV dokana nigetha tukorwo tugikihungura matura tukimenyera bururi athii na mbere na gukigariura na ria kwanjite gukiumwa mucere wa bari ya Mutahi Meri Mathani Ndomwangi na Kemainene ya kuma kuria county ya Itanga county ya Murang'a methene ya utauri na njira ciiko twina Nyabra Musha tukorwo tukunyita ugeni muno makiria na nigetha tukorwo tugigitirithania Kenya gwa Kenya tukirio gabururi bururi wa Kenya uhuthagira makiria ma bilioni 50 ro mwaka kugura mucere kuma mabũrũri mangĩ kumana na unyihu waguo gũkũ bũrũri-inĩ. Unyihu ũyũ wa mucere nĩguo ũgiritanĩtio na thogora wa igũrũ wa gũkũria mucere ũcenjia wa rĩera o ũndũ ũmwe na ũhũthĩri wa mbegũ itakinyanĩirie ikĩro arĩ ta njĩra ya kũhũrana na unyihu ũyũ. Thirikari rĩu nĩ yambĩrĩirie tabarĩra cia mwanya ũnyitanĩri-inĩ na nyithite mĩangĩ kwambĩrĩria ikĩro cia magetha na kũnyihia thogora wa ũrĩmi na mũthia-inĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi wa mucere nĩ akenerera thithino yake. Ũyũ nĩ mwandĩki witũ Matthew Ndung'u wĩna riboti ĩno makĩria. Bũrũri wa Kenya ũkũragia mucere ũtaingĩhire tani 260 o mwaka, ona thengia bũrũri gũkorwo ũgĩbatara tani milioni 1.3 cia mucere o mwaka. Ũkũria wa thĩ wa mucere ũkĩgiritanio na ũcenjia wa rĩera, ũtũmĩri wa mbegũ itakinyanĩire ikĩro, thogora wa igũrũ wa ũrĩmi hamwe na itũmi ingĩ. Tũrakoragwo twĩna thĩna wa mbegũ tondũ mucere ũrĩa tũrakũragia wĩtagwo basmati 370 to 17 na mĩcere ĩyo nĩ ĩrarutaga maciaro matarĩ maingĩ. No kuma kwambĩrĩrio mbegũ ĩno ĩgwĩtwo kuomboka, rĩu mbegũ ĩyo ũngĩrĩma wega during the main season no ũhote kũruta kuma 45 bags ona 50, amwe nao nĩ marutaga 50. Itemi-inĩ rĩa kwambatĩria ikĩro cia ũkũria wa mũmera ũyũ wa mwanya, thirikari ĩnyitanĩire na rũhonge rwa gũteithia arĩmi kuma Korea na rũrĩa rũkũrĩkanaga ta kopia kwambatĩria ikĩro gĩa ũkũria wa mucere, tabarĩra-inĩ ici cia kũmithia mucere na gũthondeka mbegũ cia ikĩro kĩa igũrũ. Nĩ tũkoretwo rĩu twĩna macini cia kĩrĩu cia kũmithia mucere, na ĩmwe nĩyo ĩretwo seed dryer ĩrĩa ĩna capacity ya kũmithia mucere 13 tons kuma direct kwĩ mũrĩmi ũrĩa tutarakoragwo naguo mbere. Mbere tũrakoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ mucere witũ wauma mũgũnda no nginya tũke na rĩngĩ nĩ kũraura ndũ, maũndũ ma rĩera nĩ maratũhĩngĩcaga mũno kũmithia mucere ũcio. No rĩu twĩna macini ĩno ĩretwo seed dryer nĩ tũrahota kũmithia mucere ũcio from 22 moisture content into 13 moisture content. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kopia Ndagĩtarĩ Jigan Kim, bũrũri wa Kenya ũrĩ na ũhoti wa kũnyihia ũgũri wa mucere na njĩra na gĩkĩro kĩnene arĩmi mangĩtĩkĩra kũhĩmbĩria technology. We are developing a feed field, rectangle shape feed field for mechanization in Kirogo area, and we also installed seed facilities which has dryers and seed processing equipment. Through this kind of facilities, we can provide the seed which is uniform and clean seed. I believe Kenya has potential to increase rice productivity because you have a good technology in terms with rice cultivation. But after you harvest rice, the post-harvest management is poor. Kuma tabarĩra ici ciambĩrĩria ũkinyanĩrio mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi maugĩte magetha mao nĩ mandandũkĩte na thogora wa ũrĩmi ũkanyiha na ũguo makamũkĩra baita makĩria. Tumekuwa hapo mbeleni tukilima mbegu ya basmati 370 na basmati 217 ambayo haikuwa inatoa mazao mengi, na ndio unasikia katika Kenya hata tukikuza mfunga aje hatutoshereshi nchi yetu. Tunaweza tu kutoa 20% of what is required. The K-Rice project, the general goal of this project is to increase the national production of rice within Kenya. We all know that at the moment we are only producing around 20% of what is demanded within Kenya, and we are left with about a deficit of around 80%. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.
Tugithi na mbere ni ati ambunge aria manyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi Kithure Kindiki gicigo-ini gia gatagati ga bururi ni meyumiritie na gukinyereria ati no meguthie na mbere na kumuruirira na gutire hindi megwitikira akorwo akihitithio. Mubunge wa Mwea Mirima Ingi na Bruna Patrick munene wa Chuka Igamba Ng'ombe moigite kirima ni giatukanire na o mari kirima gia Ithwiro. Ndumiriri yawe kionekana kunyita mbaru mere minister wa utungata wa muingi Joyfrey Ruko uria ukoretwo akihinyiriria ati kirima egitire hamwe. Kwa munini wa mutongoria wa bururi Kithure Kindiki thirikari-ini ambunge aria mamunyitaga mbaru gitaro-ini gia gatagati ni meyumiritie kumutetera. Mubunge wa Mwea Mirima Ingi na murunawe Patrick munene wa Chuka Igamba Ng'ombe ni mateteire Kindiki makiuga meguthie na mbere na kumuruirira. It is politics. When there is a position lazima itafutwe na watu wengi. Hata ya rais inatafutwa. Kwani hata si hata ya rais inaombwa. So kwani ni deputy haitaombwa. Hakuna kiti haitaombwa hii Kenya mzima. So tutangangania hapa ndani. Hata rais mwenyewe anangangana. Amepingwa na watu wengi na pia yeye pia anangangana. So hata ikuwe ya deputy, hata ikuwe ya mbunge, hata ikuwe ya governor, hata ikuwe ya MCA, hakuna kiti haitaombwa kwa hii dunia. So sijui what is strange when somebody says I want to become a deputy president also. There are people who have said they want to become president also. What is very strange? Why do you want to make news out of it? Because I don't feel as if it's news. Munene augite gutire hindi megwitikira Kindiki ahaithio ni andu marenda gituru mwaka ukite. Atongoria magiukire atongoria kiama-ini kia ODM makiuga monanie kura iria marehire Ruto niguo metie giturwa kia munini wa president. No uoga ndugu, unless wewe ndio uko na uoga. Sisi wale watu tunashikilia Profesa Kindiki, sisi hatuna uoga hata kabisa, na tutapigana kwa hii serikali. Nani amekwambia Kindiki hata hawezi simama rais pia? Kwa nini mna negotiate deputy peke yake? Itafika mahali hata Kindiki tuseme he can be the president of this country. So I don't know why you are even discussing the deputy president position throughout. Tutakaa chini na tutajipanga. Na sisi hatuna uoga kama jeshi ya Profesa Kindiki na William Samoei Ruto. Na niwaambie kwa hii nchi ijaonekana rais mwingine amefanya maendeleo ambayo William Ruto anatengeneza. Hii Mwea peke yake tumezunguka leo, mheshimiwa anajenga barabara 3. Anajenga daraja 8. Hii Mwea imejengwa huduma. Hii Mwea inajengwa hospitali mpya, a new referral hospital. Mubunge Mirima Ingi akinyita mbaru meri ya CS Ruko ya gwaturania gwa gicokia Mount Kenya akiuga na kirima giaturanirio tene na mari mwena wa Ithwiro. Kirima ugithie na history headquarters citu tene ciakoragwo Embu. Ona riu Huduma Center turaturaga tuthiaga Embu. Tiga ni riu ndirakiakire Huduma Center. Na Mwea ungirora Mwea uria ukoragwo utiganeirio o ta kundu ta Mbere kana Tharaka Nithi uguo. Koguo tukire tu East tu Mount Kenya East tukuvota gukorwo tu na maundu maratwarana na no tukorwo tukinegotiate on the same level. Iyo operation ni yake nie thuritwo Mwea, andu ma Mwea nimo manyandikite ndiandikitwo ni mundu wa kumanyiri. Andu manyiri okorwo ni marenda kumubuta uria marenda gwika uguo ri uguo kuu ni kwao. Mwea ndio hii nyandikitwo ni andu ma Mwea. Ndungiuma okuria uma ukeuge fagia mbunge wa Mwea niwe wa muthurire atwonete utuko. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie. Tugithi na mbere ni ati kambuni ya kuheana ngombo cia nenda-ini ya Zenka ni heanite macini 13 cia kambiuta thukuru-ini wa Lighthouse Academy uria uri mwena wa Mathare guku Nairobi niguo kuhotithia arutwo gukinyiriria mathomo kuhitukira njira cia kiriu. Rugamiriri ya kambuni ya Zenka moigite undu uyu ni uguteithiriria arutwo kugia na ugi wa mathomo ma ukinyaniria niguo makorwo mehaririirie wega makire mathomo-ini mao mwena-ini wao. Arugamiriri a thukuru uyu ni makenereire ikinya riri makiuga ni riguteithiriria arutwo kugia na umenyo wa kuhuthira macini cia kambiuta wide within Kenya, including the community that we are in. And in appreciation of that, we found a need to be able to help the curious young minds
to be able to be digitally prepared for the world. And in this particular center, we realized they have difficulties of accessing computers and computer learning because they had to leave the school compound, go across to look for a cyber cafe, which parents also had to pay for that particular lesson. As part of giving back to the society for our People for People initiative, we thought the best way to invest what Zenka has been doing with the what Zenka has been doing is to invest in their children. Have you done this before? So this would be the first time that we are launching something unique like this. And we thought about it for a very long time. And we decided, let's start upper chini, because they need that extra boost to just get to where they need to go. Now that they are able to access the computer, it's going to build their creativity. They'll be like, now that we have access to the computers, what is it that I can do with this computer, given that we have Wi-Fi, meaning that I can easily access the internet? How best can I make my life, given that we know that the era is digital? So they'll be able to be creative, they'll be able to be innovative, and they will learn from themselves as much as they learn from the teachers. So going forward, I see a bright future in the students. And for me as a computer teacher, I'm so happy, and I'm so much very grateful. Kugira kuleta ikari ya wadi ya Kayole Central kaunti ya Nairobi mari na gitumi ya gukenerera thutha wa waki wa thibitari wa level 3 kwambiriria mwena ucio uria gukorwo ukiguna makiri ma andu aria makoragwo makio thabarĩ ndaya gwetha motungata ma urigitĩri. Akiaria hindi ya mihingũro kana mihango ya kuruguria waki wa ruthingo rwa thibitari uyu, MCA wa mwena uyu Jeremiah Themedo oigite kiwanja giki gikoretwo na ngucanio nene kuona mũmbunge wa mwena uyu arendaga gĩa kũceceni ya brithi iria aikari matarendaga. Na tukauga turaikaria Kayole Central ithuĩ twathire kindu gitagwo public participation na tukigerera njira ciothe nginya twakinya process ino na njoke njuge kiwanja giothe githiini gwa ward ya Kayole Central kigie county ya Nairobi ni custodian ninangiraga on behalf ya andu aya mathurite neo ni katiba ni weraguo we are in devolved government thirikari cia guku thi mashinani. President witũ Ruto nyarahatukirio undu wa thibitari no gwatuika ni gwako ona mungituika gwikia maitho ni murona kwina karagita ke haha karathi na mbere na kwenja foundation uria ruthingo rukwamba gwikirwo koguo ni hakwa thibitari no ni gukorwo gituteithia muno yuthi na atumia yuthi tu ni kuona wira wa kuruta turakenerera tondu ni aretikirire kiwanja giki gikorwo gigiakwo thibitari acio mende gigiakwo borithi tutirenda na tunagekena muno tondu ari turathumbukaga muno tukiuma gwitũ tũrethima maruca na thaa icio mundu ndari fair ena mbeca cia nyeni cia ngimatu riu ino yatukuhĩrĩria ni tukena muno tondu riu ona tukwambia guciara ringi kuongerera yani tukuongerera ni tondu ni turahingite ni kuona riu kuria turathi guko mabomu-ini ithu ni twakite guko kiwanja giki gigioka tukingata borithi nigetha twake thibitari na turakena muno tondu muthenya ucio ni wakinyanira ithu twenda thibitari yakwa tutikwenda borithi tondu borithi ni nyingi muno guku no ciana citu iratinda ikinyitwo no thibitari na kamwe kwerwo Haran Kumar Danji Madavia ni arakinyirwo igoti-ini ria makadara kuria rathitangirwo na kwigwatira indo cia muigana wa ciringi milioni 9 na ngiri magana mana na njira ya maheni. Mbere ya mucirithania Kennedy Bidali Kumar athitangitwo ati kuri tariki 7 mweri wa gatano na mweri 28 kambuni ya Crystal Adhesive Limited barabara-ini ya Mabasta Road ni yatafaniria wici uyu kuma kuri Edwin Mureithi Joel indo cia muigana wa ciringi milioni 9 au domwe na rangi wa ciringi milioni 5 na kurega kumuriha.
Right, I have a quick ruling very similar to the ones of yesterday, Mr. Ayuo, as you had earlier alluded to. I find that there is no merit in the application to defer plea, because should the accused be willing to cooperate with the investigators leading to recovery of goods, that can be done even after plea is taken. So the application lacks merit. We'll proceed and take plea. There is already a pending ruling on bonds in, I think, another matter before me on 6th. So do you want to wait for that? Because after all, nothing can be done until the other matter is concluded. There's still no bond on 6th, yes. That's my thinking. 6th, and then are you consolidating or for the purpose of reallocation independently? The other two you're consolidating. So Mr. Ayuo, then this means that I'll allocate this to another court, and you can make the application in that court. Bond application? Yes, but I'll of course indicate it's pending. The other matters are pending. Yes. Then you can make this application in court number 9. Oh yeah, because I had now started taking these proceedings. Okay, we'll hold it in abeyance until 6th of August, when a ruling is delivered in the other matter. Nayo kamiti ya ithuro na mihaka ABC nireganite na rivoti cia ati kuri na muvango wa kugiria umemerekia wa imwe kwa imwe wa moimirira ma ithurano hindi ya githurano kinene kia mwaka ukite. Mwigirite wa ABC Erastus Athakon ni woheanite murugamo uyu agikomithia aria maratambia rivoti ici muhuhu hinda-ini oro riu ABC niendekithitie ati ni hinyagia kana ni gukorwo githie na mbere na gwikirumirira huraniri a iturwa ngurani cia kiuteti akimahinyiriria gukorwo na akaunti njeru cia vengi iria marekira mbeca cia kuhuthira hindi ya campaign niguo kuhotithia ABC kurumirira mihuthirire ya mbeca kuringana na watho. Reke tuthikiririe uria marakiuga. Our proposed regulations and spending limits. So this journey started already as soon as we came to office, and it's at this juncture that we hope that we will complete this journey through these final consultative forums, so that we beat the deadlines that have been set. So we are required to actually gazette these regulations. Once we consolidate your views and put everything together in one package, we are supposed to approve these regulations at plenary, so that we gazette them and we share them with Parliament, the Committee on Delegated Legislation, and we make preparations towards implementing them ahead of the general elections in 2027. So we are looking at a timeline of August this year. Ladies and gentlemen, the draft election campaign financing regulations 2026 seek to provide clarity on key aspects of campaign financing. These regulations will give us clarity on the appointment and registration of authorized persons, those people who are authorized to regulate the campaign financing. It will also give us clarity on the opening and management of campaign financing accounts. For us to monitor, we will require political parties and candidates to have specific accounts opened where we can monitor the amount of resources that they use during the campaigns. It will also provide us a framework for the recording and reporting of contributions and donations. You know, for example, in the US, during elections, there are individuals or organizations that contribute resources to the various political parties to use during their campaigns. So in the case of Kenya, in the course of regulating this, we will also require the candidates and political parties
to record and report those contributions and donations they receive towards campaign financing. The regulations will also help us to regulate campaign expenditures. We will know whether the candidates or the political parties are within the range of the spending limits or they have exceeded the spending limits. That's why these regulations are very important to give us guidance on how we are going to regulate the expenditure around the campaigns by candidates and by their political parties. The regulations also will require disclosure and auditing of campaign finances. At the tail end of it all, we should be able to know how much, based on the reporting and the disclosures, how much have the political parties or candidates spent, and of course auditing of those finances in terms of the sources and the manner in which the finances were deployed. Lastly, the regulations will also provide us with mechanisms for compliance, enforcement, and dispute resolution. Ladies and gentlemen, similarly, the proposed contributions and spending limits. So we have the regulations, and together with the regulations, we have proposals also on contribution and spending limits. So you're looking at the regulations which are broader, but in these discussions, we also need to discuss the aspect of contributions and also the spending limits. So these contribution and spending limits are intended to promote fairness, transparency. Turathie na mbere na andu a darasa ni mwageithio ni kihumo ni ndaigua murenda ndimugeithie mitambo-ini. Thirikari ni uritio ikirira waki wa iganda niguo gwethera kihonia wagi wa mawira na muno makiria gatagati ka mbeũ njĩthĩ. Aritana yarikitio ni arutwo kuma University cia Kenyatta, Mount Kenya, Jomo Kenyatta University, JKUAT aria mauritie thirikari kwandandura sekta ya uthondeki wa indo niguo kwarika andu aingi aria matari mawira mwena-ini wao na watongoria aria marekinyitie ino igongona riri ni mauritie thirikari kuigithia magoti kuria aigithia guku bururi-ini na aria maroima nja wa bururi niguo mahote kuhingura iganda makiria. Ithuĩ ũkĩraga rũcinĩ ũgakora wĩ band 2 rũcio ũgokĩra ũkaingĩra help portal-inĩ yaku kana thikũ ici mamĩtaga HF waingĩra harĩa ũgakora band yaku nĩ cenjetio ana ũtapilĩte na nĩ ĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno na twĩ ta arutwo nĩ tũrauga rita rĩrĩ no nginya matũ involve no nginya matũria atĩrĩrĩ nĩguo wĩkĩrwo category ĩno wagĩrĩirwo gũkorwo nakĩ. Thirikari ndĩoyaga maũndũ mamwe very seriously. No wĩrwo atĩ mũciari waku ena mbia tondũ nĩ marona nĩ ararĩha a certain level of tax. No makaga kwĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo niĩ ndĩna brother na sister me university tani mũciari wakwa nĩ ekũhota kũndĩhĩra bithi yakwa ndĩna hamwe na brother na sister yakwa. Funding model nĩ very controversial tondũ kũringana na criteria maratumira gwĩkĩra arutwo hau rĩ matitumagĩra criteria iramenya mathina maria ciana ici ciragerera. Mundu arona ringi ni muciari waku ni ena certain level of tax ria arariha no mutikarigana ati ni tuhinyiririo muno gwikuriha magoti turarihithio magoti taru for example kijariri horo wa Kiambu tondu twi Kiambu ndi urakora andu ingi muno ma factory maingi muno ni mahingitwo. A lot of investors they have been discouraged in this county. Therefore if we discourage industrialization gutire progress tungiona twita as young people na ndiraikarirwo thi na seriousness ici ciana no kunegena ikunegena go muthi githomo no guthina mbere kirathi na mbere gitirugamite no maruga ni tugathondeka turenda mathondeke thaici oro akua ni tugeka 2027 ile kau ni karugano twenda maundu macio marauga ni timoru ni mega no twambe tuyuria atiri tukuruta mbeca ku cia kuriha githomo maundu mamuraiga ni mega biari ni marahitukirie budget ya 4.8 trillion shillings na no ngirora wega hari mbeca cia mutumirire wa bururi na hari mbeca turogotaga 71% cia thikuriha mathiri koguo mbeca citikito cia development na mundu mangi just 29% biasi kumako cia kama mundu marauga ni turaria maundu maingi muno tukama promise maundu maingi muno no ciana ici na kirogoro-ini yao wa ma promise githomo gia to na first of all kinya iganda cio cienyewe kuria mangiroka wira gutire
Oya turathie na mbere na mohoro ni mohoro gitau guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ungikorwo wina ndendekithio ro riothe no unginyire kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tuga kwarandia ni kwenda na noti gugitua cira twambe tuthomure ro hanini ngera nditi nengoka ndukavacie mitambo. Kameme TV. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩeka stoko kenda cia utuku. Homuka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida